Umuthi turarongoreria biacara ya uthondeki wa indo tukihuthira mbao niguo wira wa furniture de guku Roysambu County 047 nikuo Nairobi City. Karibu sana. Biacara ya uthondeki wa indo cia mbao ithiite na mbere guthondeka mĩeke ya mawĩra kũrĩ mamirioni ma Kenya. Amaritwo makwa njĩtagwo Agnes Muthoni wa Thuo. Ndutaga wĩra na kambuni ya Faith Base. Ndita mũrũgamĩrĩri wayo. Kumana na experience ĩrĩa mwĩ nayo, hihi mũno nĩkĩ mũroraga rĩrĩa mũrathondeka gĩtĩ? Nĩ quality ya mbao, nĩ gĩtambaya, kana nĩkĩ mũkoragwo mũno mũkĩrongoreria? Nĩ design ya kĩndũ, quality ya kĩndũ na finishing ya kĩndũ. Icio nĩcio indo iria tũroraga mũno nĩgetha kĩrĩa tũgwaka ona customer kagũra gĩgakorwo gĩa kũmũhe service njega na kĩmũkenie na harĩa arathiĩ kũiga kĩagĩrĩre. Mbere ya kũrĩka ũthondeki-inĩ nĩ nginya ũthũrime wagĩrĩru wa indo ta mbao na itambaya iria ũkũhũthĩra. Tũite mĩthemba ĩrĩ na tũhũthagĩra mbao mĩthemba ĩrĩ. Itĩ iria most common nĩ cikoragwo ihumbĩrĩtwo na nguo ciothe. Ici mbao itonekaga na nja. Mostly icio tũhũthagĩra blue gum. Blue gum nayo twatua gũthiĩ kũgũra blue gum, tũroraga rũbaũ rũrĩa rũkũrũ rũrĩa rũitĩte maĩ nĩgetha ona woka wagũtha frame ĩyo ndĩgũkeka na ndĩgũthiĩ ũguo frame ĩyo ũkore atĩ mbao nĩ cianjia kũrekania tondũ rũbaũ rũu nĩ rũmĩrĩirie wega. Rĩu rũbaũ nĩruo tũhũthagĩra hĩndĩ ĩrĩa tũraka frame ya gĩtĩ gĩkĩ gĩkunĩkagwo na nguo ciothe. Gĩkĩ gĩtarĩ handũ kĩonekanaga rũbaũ. Naho he gĩtĩ gĩkĩ ta rĩu gĩkĩ tũikarĩire tũgĩtaga antique. Gĩkĩ nakĩo nĩ tondũ wa mahũa maya kĩhũthagĩrwo hardwood, rũbaũ rwa mahogany. Mahogany nĩyo ũngĩhota gũconga na mahogany nĩyo art nĩyonekanaga wega he mahogany. Nĩkĩo ũrona ta rĩu gĩtĩ gĩkĩ tũikarĩire ihũa rĩu nĩ rũbaũ rwa mahogany tũhũthĩrĩte. Na mahogany naguo rũbaũ rũu rũtikunĩkagwo nĩ ũndũ wa ũthaka waruo. By the time rwacongwo ũguo mahogany wanyitithania kĩndũ gĩtĩ ta gĩkĩ gĩtingĩrekia. Ũngĩaka gĩtanda na rũbaũ rũu rwa mahogany, gĩtanda kĩu nĩ gĩgũtũra. Ũngĩaka dining na rũbaũ rũu rwa mahogany, dining ĩyo nĩ ĩgũtũra ĩkũhete service. Na dining tũhũthagĩra rũbaũ rwa mahogany top na stand yayo. Ona gĩtĩ kĩa dining tũhũthagĩrwo na rũbaũ rũu rwa mahogany tondũ actually nĩ twendete ũhoro wa art mũno. Ona itanda citũ ũngĩrora nĩ tũkoragwo twĩkĩrĩte mahũa. Uniqueness kana ngũrani yanyu na andũ arĩa angĩ me thĩinĩ wa biacara ya furniture nĩ ĩrĩkũ? Mostly twambagĩrĩria ũhoro wa gĩtambaya. Na nĩkĩo ona ta rĩu itambaya citũ nĩ kwĩimpotera twĩimpotagĩra nĩgetha tũkahota gũkorwo nĩ tũracagũra gĩtambaya ũtangĩthiĩ ũgĩkore na hau nja. Gĩtambaya kĩu twakorwo nĩ tũcũraga gĩtambaya mũndũ ona gĩtĩ kĩngĩitĩkĩrwo nĩ stain no ahure. Itambaya ingĩ tuĩkaga nĩ ipiraga ona ũtũre na gĩtambaya kĩu gĩtigapira. Tũgacoka tũkarora design. Design twaikaraga thĩ nĩ kũrĩ mabuku ma mbica tũhũthagĩra. Tũgoka tũkarora mabuku macio no tuone design njega. No tũingĩre na okorwo nĩ kũndũ ta online Pinterest tũmena design. Tũke tũikare thĩ nayo tũme sketch. Twarĩkia kũmĩ sketch tũ-include food itũ ho tũrute falma. Nĩgetha kĩndũ kĩu ona twarĩkia gũkĩruta nĩ ithuĩ tũkuma na mbica ĩyo. Gĩtĩ kĩu nĩ ithuĩ tũkuma nakĩo tũrĩ a mbere. Rĩu uniqueness ĩyo nĩyo twendaga mũno gũkorwo na design tofauti na arĩa angĩ atĩ ona kana arĩa angĩ no makobie nĩ ithuĩ twamĩrutire. Thogora wa mbao ndeka research nĩ njũĩ nĩ yambatĩrĩte mũno na nĩ tondũ wa ũnyihu wa mbao gũkũ bũrũri-inĩ kuma thirikari yakĩhinga mĩtitũ na wega nĩgetha tũkorwo tũkĩgacĩria marĩa matũrigicĩirie. Hihi no nyende gũtaũkĩrwo thogora ũcio wa mbao gũkorwo wambatĩrĩte ũhutĩtie atĩa namo mathogora ma itĩ? Ũcangĩire biũ tondũ ona mbao ĩyo nĩ tũramĩaga na harĩa wathiĩ ũramĩkora na bei ĩrĩ igũrũ. Ũgakorwo na rũbaũ rũu rĩ nĩ ruongereire 50% ũrĩa tũrarũgũraga. Ũgoka rĩu ũgakora ona gĩtĩ waka mbeca iria ũrendagia nĩ ũkuongerera mbeca ingĩ igũrũ na thoko ĩ thĩ. Ũcindani nĩ ũingĩhĩte mũno thĩinĩ wa biacara ya mbao
kana ya gũthondekwo indo na tũkĩhũthĩra mbaũ wahĩtũka kilomita ĩmwe ndwagakuonaga furniture handũ andũ makĩruta biacara no wega nĩgetha andũ makĩona mawĩra. Hihi mũrahota atĩa gwĩtiria ũcindani ũcio thĩinĩ wa biacara ĩno? Competition nĩ njega mũno na nĩ tũmĩendete tondũ competition nĩ ĩrehaga gũkũra kwa meciria kĩwĩra ũyũ. Wĩra ũyũ nĩ meciria marutaga kũringana na atĩ wona competitor aku mara compete na design ĩno, koguo nawe no nginya wĩcirie nĩ batiĩ gũkorwo naniĩ ngĩruta design ĩrĩa competitor akwa matakũnginyĩra, ũikarage ũrĩ igũrũ rĩao. Na ningĩ ona bei, hau nĩho hokaga na finishing ya kĩndũ na quality ya kĩndũ, tondũ nĩ ũgũthiĩ harĩa ũkore gĩtĩ kĩrĩa ũrenderio ngiri 30 wakĩrora outlook nĩ ũndũ ũmwe, no warora details cia gwaka gĩtĩ kĩu woka haha ona rĩu ndakwĩra ngiri 40 nĩ ũkuona details icio nĩ tofauti kũringana na finishing, gĩtambaya ona vanish. Ta rĩu gĩtĩ gĩkĩ kĩa antique vanishing yakĩo kũhaka rangi tu kwenyewe, ũngĩthiĩ stage ciothe cia kũhaka rangi kĩndũ no nginya kĩrĩgĩ ũtiganu na mũndũ ũrũgĩrĩire stage ĩmwe. Ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ moritũ marĩa mũgomanaga namo thĩinĩ wa biacara ĩno, hihi nĩ wagi wa mbeca, nĩ customers kũmũhĩngĩca, nĩ maũndũ megiĩ mbaũ kũgĩa goro, hihi moritũ marĩa mũracemania namo mũno nĩ marĩkũ gwa kahinda gaka? Nĩ teo waigua ndauga kwa ihinda rĩrĩ mbaũ ciĩna goro na nĩ iraga, tũgacoka tũgakorwo rĩu andũ arĩa mabundi rĩu generation ĩrĩa ĩkuo mostly ndiretĩkĩra wĩra mũritũ wa moko, koguo rĩu bundi tũrarira yona arĩa ana harĩa gatene, na nĩo rĩu tũrageria gũkorwo tũkĩmatrain ona kuongerera more experience, tondũ mabundi nao mena thĩna. Kuona bundi ũgũka na etĩkĩre gũsetũ kũrutaga wĩra mũritũ kuma Monday nginya Saturday ti raithi, no nginya bundi ũcio ũhote kũmũnyita wega na more and more we mwenyewe nĩ wa kuongerera effort yaku ya kuongerera bundi ũrĩa experience ya kũhota gũthiĩ na mbere. Ta rĩu ũraigua nĩ tũrekĩra design njerũ, we no nginya we mwenyewe ũkorwo nĩ ũhũthĩrĩte meciria maku wega atĩ bundi ũrĩa ũkĩmwĩta ũroka kũmũtaĩrĩria kũmuonithia ũndũ ũcio no ũhotekeke. Kĩa mũico tũkĩrĩkĩrĩria nĩ tondũ wa mahinda nĩ ũhoro wĩgiĩ sales, tondũ nĩgetha biacara yothe ĩgĩe na ũhotani no nginya mũkĩendie. Hihi mũrahũthĩra hihi means kana njĩra cia mũthemba ũrĩkũ gũtigĩrĩra atĩ nĩ mahota gũtonya na gũpenetrate thĩinĩ wa market? Kwa ihinda rĩrĩ maũndũ nĩ digital, twĩna sales person thĩinĩ wa nduka kũ attend customers, twĩna online nĩ tũhũthagĩra Facebook, nĩ tũhũthagĩra Instagram, nĩ tũhũthagĩra TikTok, nĩ tũrutaga flyers tũgathiĩ tũgĩceraga na bara kũrĩa kwĩna site, tũgathiĩ ta rĩu kũndũ kwĩna site kũndũ kwĩna mĩako, kũndũ kũrahingũrwo manyũmba, tũgathiĩ tũkaheana flyers citũ kũu, tũgeka marketing ya wĩra witũ. Ũguo nĩguo tũraruta wĩra. Asante sana nĩ tondũ wĩra mwega mũno mũrakĩruta, nĩ ngatho mũno. Ndĩ na ũndũ ũngĩ mathaa makwa nĩ mathira, handũ-inĩ ha timu yothe ĩrĩa nyuma nayo gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi mwena wa Roysambu, kwĩraga The Investor 001 Ng'ang'a wa Njoroge, nĩ tũthiĩ na mbere na gwetha indo. Nĩ ngatho.